weekend ya kwira ri fantastic ndiratindirio hau uguo ndiracoka ndiraumagara ndirona andu eri atatu na kio kiugo kiuga atiriri mundu gwitwo Zakaria ri Maina Elizabeth athi kunengererio kiraniro kia Ngai ati ni kugia mwana ambirie kuria Ngai we tiga maundu macio maku acha story acha tiga kuaka white Kai agikire irio hau wi aya ndekwaria aninirwo kwa mierio yake hau ri na ni aheirwo nginya hoti wa guthi gwetha mwana wakirite aya hinya ndaimirwo hau ndehega utajionea lakini hautasema kitu utajionea tu riu ri ni wega kwaga kwirutaga wega-ini wa Ngai na mierio itu eke twitikie ati ona miaka yaku ihana ithi yangite atia kana nginya kiroto giaku kiahana ta gitukite atia tiga kwaragia uru iguru ria muturire waku o niguo nduraga ogwito gukoragwo kuhana oguo ni ndiathomire ku ni kwigete twitago ni kwigete kana ni kwikatia ona kuri andu muga atiri no gutindika ukarigwo atiri ni nduthi aratindika na mundu ucio wira hingurire wira ndi hari no guikaria athire guikaria andu ndahingia thia gaikare nyumba imagine uguo niguo turagifundithio muthe atiriri tutige kwaria uru miturire-ini tureke twaragie kirathimo na kio kirathimo gigaturumirira hau ni hega yo ni ndumiriri njega muno makiria hallelujah good morning mwiroreri wa Kameme TV guku ni gwa Kameme nginyarire ire handa thaa inya tugukorwo tugitwarana nawe njitako Wangeci wa Kariuki Kihumo county ya Nyandarua wagwa na no tugutonga in Jesus name. Oh yes amen na nigetwo Maina Kihumo mucera wa bare ya mutai mari kamere mawathani de wa Mwangi Maina ni yawa mwihoko wako nayo ikwarahuka thayo na ria hothe ogitiri ni atwa mutero wega riki Wangeci nguga kore muhikira kwandikira message ngutaga thi umuthi kiroko kwi mutumia waku ndona ndikita thiriri Mwangi France agiuga geithie Kamaina no geithie kaire tukau kandero yakwa nyunya ndarwa tareke kwanza ni yakwa nyunya ndarwa na hindi hakwa barahathukire na gike kinjitira tumahiga ni kanda njega muno makiria arutaga wira wa gwiciria waterroofing something like that nya gukorwa kenyandikira wega muno rero arutaga na ni best yakwa hindi ria turari kahiga-ini ri ni turari na ni kanda njega hindi ria ranikitwe higa iguru hindi ria turari kahiga-ini ri yo he handu irarokaga no ni roka hau kiroro ya twaikaria itura ni mundu mwega kanda njega riu ri na kuria mwena wa America ri kai mundu gwitwo Trump no ometie kiria ai arauga atia aroiga ni kirairo no ndirerirwe magoti mako tita maguku no iguku ni muri muigoti ni kiugaga githurano wanga gicokerwo githurano gukoragwo very straight utiuthi uregere hau atianga ni kurairwo githurano maundu mako makoragwo me free and fair na maundu githurano kia kuu gitikigikwo ta guku gwathara kanithi akenya ni maratarire kura icio riu ri kuria ndirona na atumia magakenana na ndukarie ukire ta Zakaria ukire ta Zakaria mimi siongei riu ri Kamala ri etwa Kamala Harris dragi twikire the first ever imagine vice president wa bururi munene toguo mutumia ucio ni arutite wira agirwo kwirwo congratulations ngwenda kuga atiri ni ngwenda kuga atiri ka imagine America matinakira mawatho mati no nginya mutumia athuru tuti reke ngwire gender ri ti atumia ni andu othe tondu muthenya umwe no tukire atumia murakare turakare tuge president ni mutumia kila kitu ni mutumia tondu namba ya atumia ni nene tingihota tiga gwiciuria kindu tangihota gwiciururia na muthenya ucio ni mukarira mukiugaga agenda ona inyu ndugathio turathira maundu moru haha ni ngumurathira tondu riri inyue mutirenda kuigananio tondu murarongoreria ni atimia mandikirwo watho na mutire muthenya umwe no mukire mukore gutire muthuri urauga undu tukuga atiriri athuri nio kiongo gutire hindi mangi agukorwo mari kiongo tondu tungika uguo no me atwambia kugarura matho ma Ngai
Rutira maya magatima. Twenje tutiuma magai. Tuma jenda-ini. Jenda-ini ni atiriri. Kana ni mundurume kana ni mutumia. Ni tutie uthondeka ite nigetha tukenia andu guku. Tondu haji kwena kihoto gia guthura mundu uria kwenda ri. Tutie gutira tukigathika ati atumia ngaigana arumia ngaigana. Taru governors by the way ni marakarite muno. Na maroiga matige kuheo mawatho mati no nginya mathuri atumia. Na riu mena mathire kuria Naivasha. Riu thina waku na mutumia wiha. Ni atumia ri. Ndi thina na utondi nake nyumba. Ndi thina ni thina wakwa ni atiriri. Ni tutige guturaga ningi tuthinikiririo handu gakona. Na tondu no ni watho. Watho ri naguo ri no nginya urumirirwo. Okoro watho wiho. Na tondu tutirakiuga atumia othe ni mahetwo ri. You see, atumia othe gutiothe mahetwo ati magathikagwo. Waiguru ni arugamire, Ngilu ni arugamire, na angĩ nĩ mararugama, ona mundu gwitwo Martha wa Karua wa Ngarĩrĩ ithe twarirugama na kinye hau. Reke tutige gutua ni atumia, reke tutue ni watho. Ni sawa ni ndetikira na ndina thina na atumia ni tondu ohoro ucio jambe o murata wakwa mwangi aruta wira waterproofing koguo ni kada na by the way ke gwira ni ndi okire na lori ikinjitira tumahiga handu iguragwo haragite mai no kai hari ona tumai tunini akirehe mangi we na wendo ri gatho ndwambia cokie gatho na Nyandarua gutie kundu kwi maiga Nyandarua ni guothe Nyandarua ni mbembe na kiri no guo utanaitirwo mai hau uguo haha nagari Nyandarua yothe haro ijari turari uguo. We are done. Riu ri mwathani ni mwega kimageithie nigetha twambiririe na mahoya. Guku no thumbe na ruhuho kuri uri hihi kuhana atia tutikiaranirie na kwaraniria ni kwenda na tigutua cira na tugaga kiringoro gitihotanaga reke twaranirie maundu maria tuko tukimirika umuthi tuko tukiania na mbeu njiri na tukwario horo igi kana mbeu njiri ni marumbuitio thiini wa BBI no turario horo wa ni tondu Wangeci taru governors mekumakirwa maundu mao mbeu njiri ni magetia giikaro na ni maundu mariku maya makwenda makorwo makiendekithio kana ni marumbuitio na njira ria yagirire na ithu tugicokererie tugukorwo na Enyathio ndagitari na Moses Mwangi ndagitari acio ni maragitari maria top notch yani reke ngikuire ni na tikugana Enyathio andu ndana munengera andu tatano marwarite muno athuri a diabetes matumia nao mena mirimu itiganite na ni mahonete no ni mwitikia muno na ni arutaga wira thara muno kwa Enyathio thomithagio nginya mbica ugigathondekwo ri akorwo na ibuku rigana uguo hau uraturwo mukoragwo muthomete wagikukomoragia we ni ana uko ari serious na we so ni ndagitari mwega thengiu na ndi mwendete nginya ni athuri irio iria mekuri ni undu wa riri ndu wa party time twiki ati ni twitana na kuria nigetha tuheo kiumia gia kirathimo nawe mwirori tukorwo tukinyitanira nawe ni tondu wetikia ni ukwigwatira twitane na iyo thai thathia ngai thai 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 ni twagutia we mwene hinya wothe we nduire ta uria utuire gutire na ungi uhana tawe twacokia ngatho ni kirathimo kia muthenya wa umuthi kirathimo gia kiumia kieru mwathani tukinegera na moko-ini maku na nigetha ututongorie uturithie na utumenyerere thiini wa ritwa ria Kristo Jesu ni wega twanena murori moko-ini maku na nigetha umuikarie na umumenyerere na ithuĩ tutongorie na uhotani wothe ngumo no gocino igugucokerera thiini wa Kristo twatukiuga thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai thathia ngai thai thathia ngai thai amen thank you Jesus tuthie thiini wa statistics na ihenya na nigetha nawe ukorwo giikara haria na nigetha umenye kuhana atia tugithie na mbere thiini wa ngatheti ya The People Daily kurakionekana makiria ma andu 2,000 ni manyititwo ni undu wa kwaga gukorwo kana ni undu wa gukiruka mawatho ma COVID-19 already namba irathie na mbere na kuongerereka COVID-19 statistics kuma rurenda rwa Ministry ya ugima wa mwiri. Jumatatu tugithie na mbere na gukwira ukorwo ukirumirira mawatho ma COVID-19 no tugithie na mbere na gukuhe ndeto cia gukwira
ati andu no marathie na mbere na guhuruka angi makirwaraga murimu wa COVID-19 tukirora statistics cia thi ngima ni ati murimu no urathie na mbere tondu ni urakiona andu aria marwarite murimu wa COVID-19 ni milioni 50 magangiri magana mugwanja ma 31 magana meri ma 51 thi ngima ikuo thi ngima umenye ni andu turari horo wao ni mioyo ya andu ti mioyo ya nyamu ni ati andu milioni 1 ni makuite ngiri magana meri ma 61 magakua magana kenda ma 82 ni makuite aria makihonete ngai arogocio no ngwiraga ndukarore namba ya andu aria mahonete tondu onacio makuite matiendaga gukorwo makuite kia bata ni kuigitira andu aria mahonete ngai arogocio ni andu milioni 35 ngiri magana mugwanja ma 93 magana meri ma 38 aria makihonete andu aria marathie na mbere na gukorwo magitungatirwo na magitangikirwo andu aria matahonete no ni arwaru murimu wa COVID-19 ni andu milioni 13 ngiri magana matandatu ma 76 na andu 31 andu aria marathie na mbere na gukorwo makirwara tukirora guku gwitu bururi-ini thutha wa ministry ya ugima wa mwiri rurenda-ini rwa Twitter ruroni ati andu magana mugwanja ma 19 ni marakorirwo makionania mena murimu wa COVID-19 kana dalili cia murimu wa COVID-19 mathaa 24 mahituku andu aria marathimitwo nigetha andu acio magana mugwanja moneke mena murimu ni andu ngirinya magana mugwanja ma 32 na eri andu aria marakionekanire makire na murimu ucio andu aria marwarite kana andu aria mathimitwo bururi-ini witu ni ukuririkana turi andu milioni cigana no andu aria mathimitwo no andu magana mugwanja ma 42 ngiri magana mugwanja ma 42 magana mana ma 81 no andu aria mathimitwo andu aria marathimirwo cio magana mugwanja magana matandatu ma 85 ni a Kenya andu 38 ni akuma bururi wa nanja tugithie na mbere na kurora andu acio magana mugwanja maraumite county ihana atia magayanio andu a Nairobi marari magana 336 Mombasa ni magana 88 Busia ni 50 Kiambu 45 Turukana 33 Kajiado 28 Kitui 21 Nyeri 20 Garissa 20 Nakuru 18 Kakamega 17 Mandera 18 Machakos akeda Kilifi na Kirinyaga ana Trans Nzoia ana na Homa Bay atatu Tharaka Nithi ni atatu Nyandarua ni eri Meru ni eri Isiolo ni umwe Kware ni umwe na Ciangi ni umwe Laikipia Migori na Embu tugithie na mbere na kuona ni ati andu arwaru 90 magana 912 ni andu aria mahonete murimu ucio magana mugwanja macio ma 82 ni kuma makahonera micii-ini kwao kuria marathie na mbere na marathiaga na mbere na gukorwo makiruthiririo o magithia na mbere na kwirigita andu 130 ni andu aria makoretwo makirekererio kuma thibitari ngurani nao andu aria mahonete ngai arogocio ni andu 41 magana 931 unfortunately kana undu wake hani ati andu 8 ni marikitie kuhuruka kumana na murimu wa COVID-19 undu uri urehete namba ya andu aria makuite guku gwitu Kenya kurugamira namba 1111 ni andu aria makuite koguo kwina andu 1000 magana 316 aria marathie na mbere na kurigitwo kumana na thibitari ngurani andu 1000 magana 316 mari thibitari-ini makomete magithie na mbere na kwamukira urigiti guku andu 5000 magana 623 makiri micii-ini marwarite magithiaga na mbere na gukorwo makiruthagiririo ni marigitari mari micii-ini yao 60 ni aria makiri ICU na 23 ni aria maragi support na marathie na mbere na gukorwo makiheo oxygen andu 70 ni aria makiri kundu ngurani makiheo oxygen andu 50 na kenda ni aria makiri ward-ini matire na maundu maingi nao andu aria 11 makiri HDU magithie na mbere na kuruthiririo koguo ni kuona uria guthiite na mbere ni kuona ni ati namba no irathie na mbere na kuongerereka na kuri andu
undu umwe ndirenda kwira andu matige kurora bururi wa Tanzania. Bururi wa Kenya ni guthimana urathimana. Uririkana bururi wa Tanzania ni watigire guthimana na gukiro gutigathimana. Tigai kurora maundu ta macio mukauga ati mundu no etikie. Ngai ndendaga kirimo. Ekira mask wekira mask no korwo githamba moko no tige guthi gutukana na andu na nigetha ukorwo utari ugwati-ini wa kugwatwo ni murimu wa COVID-19 nake Ngai agatumenyerera. Tukorwo tugithi mwena uri ungi wa studio na nigetha nake Kihumo akorwo agitutwara direct-ini ya muthenya wa umuthi gukwira ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Tiga kwaria miario ya gukuhagura, aragia miario ya gukurathima. Tuthie thiini wa Durumeni tukorwo tukirora magatheti, kuguria magatheti na nigetha tumenye njuki muhungairwa umuthi ikairi atia. Karibu sana. Nigetha tukorwo tugithie na mbere gwenda guthomera Wangeci haha ndumiriri ndatumirwo ni bwana Ragaro aranjira ati ithurano iria atumia mangithurwo kwa uingi ni kari ngurikia ati ni cia kanitha karangumbato we